haria hothe ungikorwo ringa kihokana uragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu gweraga eno ni ceceni irathi na mbere na gutongoria ri ceceni ciothe cio cikimemerekana ruthiomi rwa Gikuyu goko bururi-ini oro ndomwe na nja wa bururi na rucini rungi rwega na muthenya wa bururi na tugiuka muthenya ta uyu gwira maundu makoma kanite kihinda giki makana mwaki ni amu aria twikona ikorwo iri thandi cia oteti thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka muthenya wa muthe twakorwo tukihutiria kuria thiini wa kaunti ya Kiambu tukorwo tukimenya hii kaunti ya Kiambu maundu makoretwo magithi na mbere na njira ihana tena tukira mugeni uria twikoretwo tukiri nake na ndaikoretwo akiri kuo gwa kahinda karaihu na ni wega tukorwo tukimumenya niguo tukorwo tugithie na mbere tabarira ya Gikuyu gwatheruka muheshimiwa bona there tina urumo uri okuo wega fi ndukiurite muno gakirigwo atiriri kawagirire ko ndina uru kanene coracokagia aca ndina uru no mihango mingi ya guthondeka bururi na guthondeka matura nema ngikirikanie muthikiriria wa Gikuyu TV uria misite ihinda inene muno ati ndina kauru maritwa licenjetie no mutura wa Nyambura na Mbugua kuma kuria Kiamba constituency icagi gia Kiambu County na kuzo tiraima nego tukenagia muno nego tukenagia na mheshimiwa tukiingira emwe kwa emwe thiini wa direct hi gwa kahinda gaka tondũ rĩrĩa twĩrĩkanĩte na twaragĩire maũndũ matiganĩte megiĩ kaunti ya Kiambu na hi maũndũ gwa kahinda gaka maikarĩte atĩa ukirora na maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria ũrĩ kuo thiini wa kaunti ya Kiambu mũno makĩria twakĩrora twĩkiona mũndũ ũgwĩtwo governor wa kaunti ĩno Fadila Waititu nĩ akorwo akĩgirio gũkorwo akĩingĩra thiini wa ofici ũiguo nĩguo ũcio nĩguo mũrũgamo uri uko gwa kahinda gaka ngina thaa ici Waititu ndarĩ ofici na niĩ hakwa tore ndanaiga njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ Waititu ndirona agĩcoka gĩtĩ-inĩ kĩu ndarĩ hĩndĩ agaikara macio nĩ mawoni maku kana nĩ mawoni ma mũingĩ wa kaunti ya Kiambu ona ti mawoni makwa na ti mawoni ma mũingĩ wa Kiambu nĩ mawoni nĩ ũrĩa magoti-inĩ mathiaga cira ta ũcio wa Waititu ndũre expect ũkonkurudwo atĩ na mĩeri ĩrĩ kana mĩeri ĩtatũ kana mĩeri ĩtandatũ ũcio nĩ cira wĩgucagia mũno na ihinda rĩrĩa rĩothe ndirona tũgĩkinyĩrwo nĩ gũthurana gĩthurano gĩa 2022 ndikuona Waititu tagakorwo macira mau me mathiru koguo gĩtũmi nĩ ũndũ wa macira matigũkorwo marĩ mathiru na ndĩrona arathiĩ akaigĩrwo gacira kangĩ rĩu ningĩ athire twacira wa corruption atĩ ya mirioni 660 rĩu ningĩ nĩ kauga kĩrĩka araigĩrĩrwo ningĩ atĩ nĩ aratunyaga mutumia mukuru ciake nĩ kũigĩrĩrwo macira kũigĩrĩrwo cira ũcio magathiĩ makĩiganagĩrĩra rĩu akĩrĩkia ũguo he kangĩ kacoba kamwetereire ningĩ goke ningĩ keigĩrĩre igũrũ rĩa mau rĩu macira ma megũtũra matindĩkanĩte Waititu ndarĩ hĩndĩ agaikarĩra gĩtĩ kĩu na ndarĩ hĩndĩ agacoka hau na nĩguo niĩ ingĩenda kwĩra mũingĩ wa Kiambu let them get used to the idea ya ukorwo Waititu ndari hindi agaikarira giti kiu ringi ndari hindi akaingira office governor no ngawatho cenjirie na ndanoiga uguo mundu ucio macira maingi muno mundu ucio ni etukanirie muno koguo possibility kihoto kiroiga Waititu agiriire gukorwo riu andu manjie kumenyera guikara matai na Waititu matai na governor ugo ni gwenda kumaanisha na tondu gutire hindi Kiambu ĩngĩikara ĩtarĩ na governor kaundu waga ndikarĩtira no ndiragacokera hari niguo maundu megiĩ ihinda nĩ ikinyu MCAs a Kiambu arĩ 10 na wakĩnjirire hakuhĩ othe nĩ magĩkorwo makĩgũrwo rĩu ti acio 10 rĩu bara ya Waititu nĩ ekĩrĩte kĩrathi kĩngĩ rĩu nĩ MCA othe a Kiambu County rĩu macokanĩrĩre marie me mwario ũmwe nĩ ũndũ wa gũsave Kiambu County maikare the assembly maikirio Waititu impeachment nigetha ehere in totality ehere na nigetha mundu ũgwĩtwo deputy governor mundu ũgwĩtwo Nyoro rĩu aikarire gĩtĩ gĩkĩ ena authority tarũ ũngĩigua ũrĩa kũrathiĩ mo na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno atĩ andũ arĩa mandĩkire watho kana katiba ya bũrũri he maũndũ maingĩ mũno matarorire matiarorete mundu gwĩtwo governor rĩrĩa arĩkoragwo atarĩ hori atĩ governor okari
he maundu maingi muno matiecirĩtio ũrwa deputy governor no ũrerwo mũndũ atĩ maundu maingi muno atangĩka mũndũ ndangĩcaina atĩ mbeca ti AI holder ndari rũtha wa gũcaina mbeca mũndũ ndangĩbuta mũndũ wĩra mũndũ ndangĩandĩka mũndũ wĩra koguo tũroiga atĩrĩrĩ angĩkorwo Waititũ ndarĩ hĩndĩ egũcoka Kiambu rĩngĩ aikarĩre gĩtĩ kĩu a discharge mandate yake ta governor wa Kiambu nĩ ũndũ wa macira marĩa me igoti-inĩ tũraiga Kiambu ĩgũikara stand still gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrekĩka na nĩkĩo mũrũngi arathire igoti-inĩ o wa Kiambu yes akiuga atĩrĩrĩ ona tigo ũcio he ũkwathiĩte ũyũ arathiĩte kuga Waititũ ndagĩke changes eta Marion nĩ mũrata wakwa wa kũrega ciĩ tiga rĩu ũcio ũrĩa wathiĩte mbere igĩte atĩrĩrĩ kũngĩkorwo thĩinĩ wa katiba hena kipengere kĩroiga atĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy governor ndangĩ discharge mandate cia governor rĩrĩa governor atarĩ ho aigĩte kĩũndũ gĩkĩ rĩ kĩagĩrĩire kweherio katiba-inĩ ndikĩrĩo unconstitutional kipengere gĩkĩ kĩeherio na nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo governor rĩrĩa akorwo atarĩ ho rĩrĩa rĩkoragwo ena macira rĩrĩa rĩkoragwo ena mũndũ maingĩ aragerera atangĩhota ku discharge mandate ĩno governor deputy governor akaingĩra gĩtĩ-inĩ gĩake na akaruta wĩra ũririkane mũndũ ũtiganu mũnene mũno mũndũ gwĩtwo Mo ũtiganu mũnene mũno wa gwĩtwo vice na deputy tene twakoragwo na vice president bũrũri ũyũ na vice president rĩrĩa constitution yokire rĩ akĩrondaĩtwo vice egwĩtwo deputy vice akoragwo mahinya make me manini mũno no deputy akoragwo akiuga atĩ rĩrĩa mũndũ ũcio agĩkorwo atarĩ ho deputy no aingĩre no agĩrĩirwo gũkorwo akĩoya mamlaka na rĩu rĩ tũtirona ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere rĩu ũgwati ũrĩa ũkĩrĩ ho na nĩ ndigao nĩ warogire Kiambu anga mũrogi ũcio nĩ akuire mathĩna maya mokaga magakorwo Kiambu ta rĩu gũtirĩ kuma rĩrĩa twaheirwo katiba ĩno tũgĩthura na 2013 ĩno nĩyo instance ya mbere tũrona governor akorwo atarĩ wabici ona rĩrĩa Wambora arĩ na mathĩna maingĩ mũno Wambora no athiaga wabici no rĩu rĩ Waititũ aragwĩrĩirwo nĩ mũtĩ ũcio nĩ ũndũ wa ũrĩa watho wahĩtũkirio nĩ mũmbi Ngũgĩ atĩ wona wahutio na cira ũkera nĩ cira mwega mũno rĩu rĩarĩ itua rĩega mũno nĩ ratũbeba mũno no igua rĩambire kũrithio wĩra Kiambu rĩu Kiambu tũkĩenda mũtino mũno tondũ ithuothe hingo icio tũkorwo twĩra mborotari ya kũgeria ũndũ ũcio ũrekwo mũgeni na nĩkĩo ũrona thaa ici kwĩna mathĩna maingĩ mũno Kiambu anja ĩrĩa ĩho na tũtiriehera Mo ona twaikara haha na tirita rĩa mbere ndĩrakwĩra ũndũ wa tũgathirwo ũkaigana mũtũra nĩ oigĩte anja ĩrĩa ĩ haha ndĩrera ma MCA ma Kiambu na mathikĩrĩrie wega mũno mathiĩ assembly maikĩrie Waititũ vote of no confidence mamwe impeach ehere hau na nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Nyoro aikare gĩtĩ gĩkĩ na nĩgetha Kiambu rĩu ĩkorwo properly atĩ ĩna governor na nĩmegũkorwo makĩhota tondũ ndĩrakĩonire nginya ndereti ya punguza mzigo hau kabere nĩ magwĩte atĩ nĩmegũkorwo makĩmĩhĩtũkia na ndio kana we nĩ wakoretwo ũkĩrora maũndũ megiĩ punguza mzigo na nĩmagakorwo makĩmĩgũithia yes wa mbere hau wa mwega ta wa mũru Mo bill ya punguza mzigo uririkane punguza mzigo ithui niĩ ndĩ speaker wa Kiambu county wa bunge mashinani mũndũ ũgwĩtwo Okongo ũrĩa arĩ secretary general anoka nginya kũu nĩokire bunge na oka bunge mena chairman wa Third Way Alliance tondũ nĩoka tuokaga no ndahotire gũka na moka nĩ matũreheire bill ya punguza mzigo twĩ bunge mashinani na nĩ twamĩrorire mũno tukĩmĩrora mũno nyamũ ĩno yarĩ na maũndũ maingĩ mũno mega no bill ya punguza mzigo nĩ yandĩkirwo na haraka mũno nĩ yandĩkirwo na haraka mũno mũno ĩna maũndũ maingĩ mega mũno no ĩkarega kũrũmia na ti kũrĩa kwagĩrĩire ta rĩu rĩ ngweka example kanini nĩkĩo ndĩrakwĩra rĩu haha rĩ haha ona ma MCA kũmĩgũithia rĩ haha ti atĩ mena mahĩtia mũno kwa tondũ kĩhoto kiunaga ũtamũgete ũngĩrora ta rĩu gwatuĩkaga atĩ county yagire ku representwo nĩ andũ erĩ Samburu county ena andũ 230,000 nĩguo nayo nĩ county ng'ima Kiambu county ena 1.9 ena andũ milioni 1,900,000 gakwĩ milioni 2 na aya marerwo atĩ mare representagwo nĩ andũ erĩ aya Samburu na ithuĩ Kiambu tũ representagwo nĩ andũ erĩ honestly gũtirĩ rĩu koguo idea ya kupunguza mzigo yale njega mũno no
ngwiciria nyamuyo ndingiokire a bill toro bill ndungihota gucenjia kindu koro yokire a draft koro yokire a proposal tuhote kumicenjia ingiari njega muno thank you ono mothio no ndiroiga ndagitari Okot nyamuyo oguo yari oguo bill yake iri acarie njira tondu ni wakiri na ni mundu mugi acarie uria ingicokerio muingi ringi a proposal kana a draft nigetha andu mahote ona muingi ina maundu mega ona muingi ukihitukia wahitukirie undu uta matakoretwo makimithoma kana makoro magithomera haha iguru na ningi ungikorwo tari kindu gikiega muno ungiaka nyumba njega muno mo andu moke gucera ku hakora andu utahuririe ibati rimwe thiini wa nyumba iyo andu mekuga nyumba iyo ni njake uru muno itoro nginya na gukundu itena mekuga na gukundu iroira na gukundu itena mabati na nikio nyamu ino ya ukuru yatheca ngirwo marima ikioneka tetari njega no ndira insist kuga ati idea ya Ukuru Okot yari njega muno no bill no ni atengeririo muno ndingiokire a bill to tutigota ucenjia bill ndaiga ko ogwe ya no icokio ringi a proposal na nigetha turumie kuria twaiguaga ta gutari kwega ta wena kangi nigwa mundu akoya kibandi wana woya kibandi ri ugatuika we registered voter up to that point idea ni njega muno no ndrenda ngwe example toro wetaru ni ukugea mutumia ri kana we na keri nigwa ndrenda wone muhiano wi ha we woire kibandi Murang'a to nikuo uciarirwo mutumia waku oire kibandi gwitu kiamba uhikitie mwara wa maitu nigwa no ile kibandi kiamba na mugacoka ndio no waigua we wa Murang'a no wakiamba agacoka mugathie guikara Nairobi nema kuni kuo muraikara na nikuo mwena mucii wanyu nigwa leo ndrenda unjire atiriri na toro kuria woire kibandi kuwa register we voter ri leo ndrenda unjire hinde ya githurano ri we uricoka kwa nyugo thurana kibandi kiu mutumia agacoka guko ni kiambo nake okoro mwena mwana agaikara Nairobi leo ndio kanirona nyamuno ningiathiete na mbere ika expound igatariria ikoiga wona woya kibandi okoro no watuika registered voter ri riria kungienda guthie gwakinya hindi ya githurano ri no o choose kuria ukwenda guthura na ningi ungihikari kana uhikio ri kana muthameri hena provision ya gucenjia ku wa ide kibandi gututuge to mwaka no ku ungithurana no uthie ugathurane kuria ureka ati kuria uragikara itola te uguthurana tu wikirugama mo umete Murang'a na mutumia yaku imete Kiambu na muikana Nairobi ri ugike decide nda kurugama Kajiado nema na ne haki yaku ti gutangirugama no wana ni gwino ri igakora na maundu maingi muno matai maru no idea da gucokera for the purposes of record idea ya gupunguza muzigo Kenya idea yari njega muno na still no njega muno na ikio ndiroiga ndagitari Okot cokia nyamuyo ringi a proposal nigetha tumithondeke haria tungihota to ni nyamu ya na maundu mega muno ni thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatharuka na tukira mheshimiwa Eric Mutura kuma kure mwena wa Kiambu thiini wa county ya Kiambu no tukiri nake rucini rwa muthe wa tabarira ya Gikuyu gwatharuka ugikorwo na kiuria no ukorwo gituma kiuria kukwira kifugu mugwanja 2-1-8-9 kifugu 3-1-1 mheshimiwa tutabitho gwithie buriki taraniria na ajumbe ya county ya Kiambu tondu ndakiona andu mine nyingi muno ha twagitumiro kuma Kiambu wakiuga makorwo magikondu no ira watu tondu amwe na magithiaga uguo magakihako no nyende ukianirie no akiririkana hena njamba cia yuka guku hena mundu wetagwo Thithia hena mundu wetagwo Stano hena mundu wetagwo Kimani wa Wanjiku niguo haina wakore ogwetwo Coro Kinuthia aina gacara ndio kule magithire ana nje no marigicoka wa mbere niguo ndirenda umenye andu acio uguo mekire niguo they are in vain andu acio ni maruire bara no ngera kumene maruire bara ithe matiakihagurire majority leader hau niguo na makihagura chief na ni uyu umwe wa mundu waikarite giti giki ugwitwo Gachara niwe wathurirwo majority leader niwe mundu uria munene na noka ngina haha na tugacokaniria na tukamwira uria magiro ni gwika na ni mathire magika uguo undu uria wi haha bara ino ya Waititu riu gaka ni akira
kirathi kingi ru gia itheru turoiga atiriri ati he hindi Kiambu egukinya ikoro ina stagnation kana ikoro gutire undu urathie na mbere kungikinyirwo mundu witwo deputy governor Nyoro ndari na rutha rwa gucaina mbeca na Waititu eja nake watho urabura ndauka gucaina mbeca head egukinya county ya Kiambu ikoro ya standstill. Vice twaria ha gwe ngari cia county ya Kiambu citathiaga kwena kundu kuingi muno kwena mathina maingi muno kwena andu maraiga matirihitwo mishara kwena andu mathina maingi muno marathie na mbere undu uria wagiriire ha na wabata muno na uria ma MCA mangika ni maikare thi maige riu gaka nundu wa Kiambu ti undu witu ni undu wa Kiambu county na ni undu wa andu aria mamathurire reke tuikare haha thi reke tuikirie Waititu impeachment umwendete no tamwendete ambe athie na nigetha deputy governor oke aikare ha aikare giti giki njire wengi niguo na ina bata muno ni mangiremwo ni uguo ri ithue wa Njikuri kana muingi wa Kiambu ri tucokaniririe tue signature to dissolve county ya Kiambu yothe to dissolve assembly yothe niguo tuge thirikari ya county timioi tucoke thurano-ini ringi tondũ katiba nĩratwĩtĩkĩria ũguo nĩwaririkana he hĩndĩ mũndũ gwĩtwo Kivutha Kibwana athumbũrĩtwo nĩ ndokwo mũno agĩthiĩ akĩrĩkĩra president marũa akĩmwĩra rĩu rĩ dissolve county government ĩno nĩ ya Machakos kana yako nĩ ya kũndũ gwĩtagwo wĩno gũkũ gwa Kivutha Kibwana nĩwakũmenya rĩu rĩ nĩkũrĩtwo rĩrariganĩra rĩu akiuga Makueni akiuga dissolve nyamũ ĩno koguo nĩ kũrĩ provision thĩinĩ wa watho kũngĩra maguothe ma MCA matirenda kũruta Waititu tondũ nĩamaikagĩria mbeca mwena ũyũ ũngĩ ũtagĩrĩra kũrĩa arakĩruta mbeca na kuo mwena ũyũ maũndũ nĩmarũgamire tũtiraheo services hena njĩra ĩngĩ ya kũ-dissolve county government ya Kiambu na wona ya dissolve tucoke gĩthurano-inĩ rĩu na ya dissolve rĩ nĩ nginya ma MCA mainũke nĩ mũndũ wothe wĩ kũu ainũke nĩ gũthambia metha ĩno biũ tũmĩare rĩngĩ. Reke twambe tuthie bureki gwa kahinda kanini tugicokereria ni thiini wa ikereka ria Kenya tukira Mheshimiwa Eric Mutura kuma kure mwena wa Kiambu thiini wa county ya Kiambu na tukiri nake rucini rwa mothe thiini wa tabarira ya Gikuyu gwathero kana ni thande cia uteti na tukiamba gwithie bureki tugicokereria ni thiini wa ikereka ria keri ndukai guthie kuraya.